Nuko na kuona kaini tukora kaduagira. Kamu geithie. Oka pasta toka sugeria ndoa ya kwani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Family ya Macharia na Alice, Elijah na Amos na Faulu. Otoguo muhudia witu atwira muthenya wa muthi ati thiini wa itura ria Bethe otoguo itura riri rihana noguo twina bishopu na tungatiri aria maikaire haha na kanitha wa macaka ya muthenya wa umuthi tugicaka ya ikuo na aria matutigite na noguo kwari na andu aria makoragwo mokite makirira no Jesu agiuka na riria okire onake no aririe mwire Jesu onake ni aiguire kieha ndwaririo rio ngi mwire Jesu ni aiguire kieha na ni undu woguo tukire kurehe rambirambi citu nie ndi thiini wa itura riri tondu ni kuona ciarĩire haria Kariara haria ndũnyũ ya Cege mukĩra ũrĩa ũngĩ ndĩmwĩre Ngai witũ nĩ ekũmũgiria maithori na Ngai witũ nĩ ekũthiĩ akĩmũninagĩra kĩeha o toguo wona tũkire tondũ tũkĩmenyaga wona twoka twarũgama na inyuĩ na twamũhoera na twarũgama na twĩtana igũrũ Ngai ũcio ũtũraga ũgiragia andũ maithori roho wake nĩ agũka na amũgirie maithori ũguo bamĩrĩ icio ciũrĩtwo nĩ endwa anyu twahoya atĩ Ngai witũ atũũre amũrathimĩte mũgũthiĩ kũmahurũkia Ngai akorwo hamwe na inyuĩ Ngai amwĩke wega amũrathime na amũgirie maithori.